Kuma riria mbura yambĩrĩirie kura kaunti-inĩ ya Kirinyaga, matura ma Mbĩtĩka na Ngomongo mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ ũkoretwo ũgĩtangĩka kuona maĩ maya maingĩrĩte nginya nyũmba-inĩ ciao. Hĩndĩ ya gũkinyĩria ikaria ya ũteithio wa irio, mĩkondoro na mĩrĩngĩti, mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ augĩte makĩria andũ 300 nĩo mahutĩtio nĩ mwanangĩko ũyũ. Mbura no twete twagagetie tondu kundu guku gukorogo thi riu mai maiyura mwena uria kwaura iguru rira tukaga ithuothe tukathinekanio koguo nginya nyumba citu cihura mai gakorwo nginya maurire mothe ni mahumbire ni mai. Maingĩ augĩte mũiyũro wa mai maya ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ kũhingana kwa mĩtaro ya mai hamwe na njũĩ kuna ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene. Rũngĩka atĩ rũngiuna mai mangĩingĩva rũĩ nĩ mũnagira na kĩrĩa nĩ mũnagira na icagi iria ci gũkũ kĩanda no menye drainage cia Mwea ndiũĩ na nĩ ngũkĩũria andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkate makĩruta wĩra ũcio wa drainage moke mathingũrie marima marĩa makoragwo mathingĩtwo nĩ kĩrĩa mathingĩtwo nĩ ndoro. Mũnini wa County Commissioner mwena wa Mwea ithũĩro Lawrence Omondi nĩorĩtie mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri makĩria kuma na mũiyũro ũyũ wa maĩ, no nginyagia rĩu gũtirĩ andũ morĩtwo nĩ mĩoyo kuma na hathara ĩno. Wito tunatoa ni kwamba watu wetu wenye wanakaa kwenye vijiji pale kuna maji, tafadhali tunawaomba watoke huko. Kama kuna alternative place, especially vile mvua itakuwa mingi, waende hapo ndio wasiathirike na mafuriko, kwa sababu sasa ukiwa kando ya mto na maji yakuwe mengi huenda basi hata maisha tukapoteza. Aikari nĩ matarĩirie ũrĩa indo ciao ciothe cianangĩtwo nĩ mwanangĩko wa maĩ na kĩrĩa kĩmakũrĩire maitho nĩ ng'aragu. Nyumba ciarĩ na maĩ, tutire ngondoro, tutire mĩrengeti, gwata irio cia kũrĩa. Thina ũngĩ nĩ ũyũ, mutumia arwara ena nda, tũmũkwaga na ngari ya ng'ombe. Either ni mutumia athikia mwana kana mundu akua. Gũkũ Ngomongo tũmũkwaga na ngari ya ng'ombe, gĩtũmi gũtirĩ ndaraca. Wagagu ũrĩa ciaria ya marĩ naguo nĩ ciana igĩcokeria mathukuru kiumia gĩũkĩte kuona gũtirĩ na ndaraca cia gũkĩra njũĩ iria cihũrĩte maĩ. Ndaraca tutire gũkũ tũringaga maĩ ma thũnũ tũkĩte ũguo tũkĩte tondu tutire ndaraca kuma twambie gũthura tutire twana mwecimu wange twĩkĩrĩra nginya ndaraca tutire no kandaraca kara kararĩho nĩko gakuagwo nĩ rũĩ tondu nĩ kamĩtĩ ka mĩgogo. Rĩu tũrahoya mwecimu witũ atwakĩre ndaraca njega ya kũringa tondu na tũngĩringa tũmũrĩma ũrĩa mũndũ ure tũremagwo nĩ kũinũka gwitũ tondu tũtikoragwo ndaraca ya mĩtĩ ũkagethiĩte. Rĩu nĩ makenire ũteithio ũyũ kuma kũrĩ mũmbunge wa Mĩrĩ Maingĩ makiuga nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra rĩa Ngomongo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.